This is DJ Ranjos.
Ladies and gentlemen, this is Ngoro ya ndaiguire muthenya ria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya ria ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩa ndũire kombo-inĩ mũingĩ nĩgenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ndarĩ mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩgenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ndamararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra gwaku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndamararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra gwaku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia
magũgwetagĩrĩra augire ndikaria thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime augire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ Bushi watu binotana Nikigekuwe mulungu Niguokene Ashigongo na letino Itiegukenia Nuguinire rwĩmbo rũrũ Gĩcimbishaga Ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku Nandi wa power Jehova nĩndakũgoca My daddy Ona ningĩ ndagũtĩa My father I love you my daddy Ndũndigaga Ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Nandi wa power Ndũndĩte kũraya Ngahonokia Ũndĩ ũmũthĩ nĩ hinya na ũhoti waku Tiga nĩwe ndingĩraina My father Nderora no ngũgocire Nandi wa power Jehova nĩndakũgoca My daddy Ona ningĩ ndagũtĩa My father I love you my daddy Emuraika akorire Iburaimu ũkũrũ-inĩ agĩte hinya na tarĩ mwana Kaiũ wa ihinda rĩngĩ akĩmwĩra ciana ciaku nĩikaingĩha ota njata ceraigua guono gũtheka tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ twĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Isaka thikũrĩ ithima ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima Rehobothi igai kũnjarĩrĩra amenyai twĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Jetereire igai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njono rĩmera Jetererai igai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna tietũra Ondĩ miuma igai kũnjarĩrĩra Tũtũire tũrĩraga tũtũire tũthainaga mũtũngi nĩkĩhana thĩ naĩ tũtũire twĩriragĩria gũkua mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya When I say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. andũ ake mahoya mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Ladies and gentlemen, this is Ranjos.
wothe gĩkeno gĩakwa thayo yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Let's go. 1, 2, 3. Waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora. Nĩ gĩkagwo atĩa? Nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ weya akĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kwe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndĩrutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Gimme. Nonga we. Endelea mugethi onire mehia make. Akĩũria mũhunjia woro ingĩgĩteithĩka atĩa. Mũhunjia woro akĩoya mũgethi akĩmuonereria mũtharabai-inĩ ti kĩo-inĩ gĩakwa ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabai-inĩ nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Ũyũ nĩwe Ngai wambire thĩ na igũrũ ndingĩandĩka garũraga maũndũ arũrire mũtumia wa Loti agakuigua akĩmũthiga ya cumbĩ gĩtũmũnyiĩrie tũote rĩtwa rĩake tondũ andĩkayo garũraga maũndũ gĩtũmũnyiĩrie tũote rĩtwa rĩake tondũ andĩkayo garũraga maũndũ
I love you Kamonde. Wewe DJ wewe hapana sasa. Okay, tuweka waka studio hapa na climax hapana DJ. No. Hey. Ako DJ Ranjos. Ado ni mabe medie boga haria thoko-ini aria megurugamite ni mabe medie ndikaige. Yona mona makirugaruga. Ni aria nduthi ore higire nduthi kanda ndambe arute wira riu. Twara customer omwe. Yona andu aria nduthi aria gethurai. Eni. Haria roundabout ini. Acio mekuigite nduthi kando. Haria gacie. Ndagoreti. Ni ndiramona me thoko ya ndagureti. Ni uramona mwana wakawa West. Ni ndiramona othe. Haria rurengo haria meeting point ire. Cokai gari. Thei murugire andu nyama ni Friday andu bypass. Bai murugire andu. Inywe na nyatumia Meroni. Tabai mwegirie thithino. Koina ngacoka iwira, koina ngacoka iwira. Koina ngendosa, koina ngamba imacoka wira. Odhigereria karibu sana. Etagwo mwago wa thirika twambiriria oguo jetagwo Wakaresh. Na ni jetagwo Kamonde. Ana twina DJ Ranjos. How are you? Niko fit, niko kama fresh. Kawaida. Kama kawa, kama dawa. Numaga wa blue. How have you been? Niko fit, nimekuwa poa. Good to see you. Good to see you too. Twirega inyo Friday. Twirega inyo Friday. Na thekio nego kagutukamiria mwago wa mucerere. Goko akire mucie. Muthikiriria turathie tukolelelele. Akolelelele. Ako mwetete. Tukolelelele mwetete. Etago amatha. Amatha niwe uga akolelelele. Na ngatugira mucere. Mundu kuona amatha mwira ni agethio kwa inoro. Tumwendete muno. Twathi kuria kwa 22989. Ekora mutambo-ini ukwandika inda. Iwega. Na ritwa ria. Ndukandike maundu maingi. Wandike. Waigua nera gucika andika inda na uria witagwo. Wega. Ni register turoya. 22989. Andika inda. Na uria weta. Na uria wetagwo. Mwago isawa, mwago wa thirika mucio tuginotana Inoro FM. Timu ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Kone kunyeta mwana ucio. Asante sana na timu igetagwo timu ya Silent Listeners. Aikore mwe wao onawe igwa we mwede tena sana. Friday we gikeno kia mwanya niki gituma ogera na gikeno kijo wa karinde Friday. Ndiko manyara ku mathaa mugwanja ni ke
ukehurira thaa 10 gukwita gwathira ukona gikeno nginya kina ukona gikeno kina nginya wana thei atagukuria mundu no gikinya thaa 10 nere thuti kuma hamo gwaja gikinya thaa 10 ukihurira riri ai wakarende yaro azizo Rinoro, conejo. Regamone. Kaune gasu. Kamone neko. Ai wale toya ko tare itora. Kamone neko. Sokora ko kenete oguo. Kuma